Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage Whites na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Rĩu nĩngũreheire rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Kendi kinyua, ũrĩa nĩwe ũĩkaine ta Makena kumana na ngerekano ĩrĩa athakĩte ya KTN ĩtagwo Real Househelps of Kawangware. Na rĩu Makena nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ na akauga ye nĩarahoya ũteithio kuona nĩethete wĩra kũrĩa guothe angĩhota na ndakoretwo wa kuona wĩra. Akauga atĩ ena maratathi marĩa mothe mabatie, meaning qualified, no ndakoretwo wa kũgĩa kanya kau ga kũgĩa wĩra. Rĩu akoria Akenya o wĩra o wothe na ndaracagũra. Akenya mangĩhota mamwĩtĩre wĩra o wothe ũrĩa mangĩona na nĩegũkorwo agĩteithĩka na mũkenu. No nyende ũthikĩrĩrie ka video gaka wĩgue ũrĩa mwari ũyũ witũ nĩwe wa kinyua areitũrũra. Na warĩkia no ngũrie ũhote gũ-subscribe na ũhote kũ-like na kũ-share video ĩno. Guys, I'm kindly requesting, if you know of a job opportunity mahali, niambieni. Sasa mimi natafuta job. I have papers, kuna talent, na pia sichagui, kuna job siwezi fanya. It's not easy when you are a parent and you can't provide. Personally nasikia nimefika mwisho. Ndio niamue kuja to the public. Nimefika tu mwisho. If you know of a job opportunity mahali or niambie, utakuja nifanye. Just have projects that haven't started paying yet, and it's demoralizing when unaangalia hata projects zenye uko nazo. You need money at the end of the day to have them implemented, or rather to execute them. It's not like chasing or anything. I'm kindly looking for a job. If you know of any opportunity mahali, niambie. Hata kama ni nje, my passport is ready. Please.